iri na umwe uria ni murutwo university-ini wa Kenyatta uria wanekora akihahamwo kimwiri ni murutani umwe undu uria wacungiriirie kwaga gwika wega mathomo-ini make. Gatagati ka arutwana a airetu eri makoragwo mahahamitwo kimwiri na gatagati ka anake ana umwe ni akoragwo ahahamitwo kimwiri moko-ini ma arutani mathukuru-ini ma university cia muingi. Many students fear if I don't give into, I will lose something. If it's for the lecturers, he knows my academics will be affected. Kuringana na thuthuria murutwo wa muiretu akoragwo gwatini wa gwikora giterenge-ini giki amwe makiheo marks nini igeranio-ini guku amwe ao makiaga kuhumbwo thumbi. Irene ni amenereirie muonere wa aingi aria metuagira matua mate muiretu o wothe urahahamwo kimwiri no nginyanagia akorwo niwe wacungiriirie giko giki kurumirira mwehumbire wake kana mwikire wa maundu. Mwadhiri wangu alini manipulate kuingia katika uhusiano ambao haukufaa kuwa. To begin with, mimi kama mwanafunzi mwaka 17 niko ndani ya shule, nimechelewa kujiunga na shule. Nilikuwa naogopa nikikataa kuhusiana na yeye ni yapi ambayo yatafanyika. Naweza kuanguka mtihani, anaweza kuwa akipick on me kwa darasa ama kuni-embarrass darasani, and I wasn't ready for things like this. Udoyo ni wathire na mbere kwa ihinda iraya agicurania kana he mundu kumutegera matu niguo ataririe kigiriko giake gia kuhahamwo kimwiri kuona ni ahetwo mukana wona athitangana aguithio kigeranio-ini giake. Ni situation iliendelea ikawa mbaya kwa uhusiano kama huu. Ilibidi nikabadilisha course ambayo nilikuwa nafanya towards the end of the semester. So naweza sema kuwa mwaka wangu wa kwanza shuleni siku perform vizuri. Ciiko ici ni ikoretwo ho ma university-ini matiganite ma muingi guku bururi-ini no university cia andu kiumbe citikoretwo cikiandikithia ciiko ta ici kuona ni iri mitaratara mirungiriru ya kuhitana na ciiko cia uhahami wa arutani kuri arutwo ambao wanataka kujiunga na vyuo vikuu. Ni kuwa wakiingia shuleni wahakikisha ya kwamba wametafuta any information yenye inazungumzia dhulma ya kijinsia. Tumeuliza Ministry of Education itupatie directive ya kwamba kila mwanafunzi ambaye anaingia shule katika huo mwaka wa kwanza na jinsi ambavyo mtu anaweza pata msaada akipitia maneno kama haya. Riu gikundi giki ni kiuritie Ministry ya Githomo ikemituke guthingatithia mendekithia mao ma kugathika mitaratara mirumu ya kuhukia ciiko cia uhahami uyu kaimana. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Bururi wa Kenya ni unyitanire na thi yothe kuririkana muthi wa andu aria mari wathe utiganite. Mwena wa Mai Mahiu county-ini ya Naikuru gikundi kimwe ni manyitanite na guthondeka mucii wa ciana iria iri na mawathe matiganite kuria makoretwo makiamukira motaro na motungata ma ugima wa mwiri. Obuntu Village ni mucii wathondekirwo niguo kunyihanyihia kinyururi kiria andu aria mari na wathe mageragira oro muthenya. Wambui wa Njuguna na ndeto ino. Andu aria mari na wathe utiganite ni mekoraga makigerera ihinda iritu ria kunyururio na kwagirwo kiene undu uria umarituhagira ngoro-ini na meciria o nginyagia magakinya handu ha kwimena na kuremwo ni gutukana na andu muingi-ini na wangi makahitha ciana ciao iria igumeirwo ni wathe utiganite. Ti andu othe makoragwo mendete ciana cihana uguo tondu kiria Jimmy ekite akoragwo hyper ni gukora ringi ni acanjamukire gikeno kingi ukona kwi mundu taramwerwa kuringana na condition yake. Na umuthi bururi ukinyitanira na thi ngima kuririkana muthi wa andu aria mari na mawathe, gikundi kimwe kia atumia kuma mwena wa Mai Mahiu county-ini ya Naikuru ni manyitanite na kwiyaura murigo uyu wa kunyururio kuria makoretwo makinyitanira na kuheana motaro kuria aria magumeirwo ni thina uyu.
Gikundi giki githondekete muciĩ wa ciana iria irĩ na mawathe wa Ubuntu Village kuria matangĩkagĩrwo na njĩra ya guthondekwo na kuheo mathomo na marĩhi ma gĩkĩro gĩa thĩ. Aciari magĩkenerera ũndũ ũyũ kuona nĩ ũramahũthĩria wĩra na makahota gũthiĩ mawĩra-inĩ matarĩ na wagagu. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ndiamũhingĩrire nyũmba nĩ ona imĩro ũguo nĩ egũthiĩ rĩngĩ akona mũndũ ũmwe agacokio nginya mũciĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ Jeremiah Kuria, mũciĩ ũyũ ũrĩ na ciana itanyihĩire 67 iria irĩ na mawathe na angĩ 200 mathũrimagwo o mũthenya. Akiuga kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19, ciana icio iroragwo nĩ aciari ao. Thutha wa mĩeri 3 nĩ tũhũthagĩra mirioni 1,500 kũmahe ndawa. No cio ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ challenge itũ nene tondũ nĩ mabataraga ndawa icio nĩgetha okorwo mũndũ hihi agũaga o mũthenya rita rĩmwe at least akaga kũgwa kana akĩgwa kĩgwe rita rĩmwe. Oho Kuria augĩte amwe a aciari makoretwo makĩrutithania wĩra nao nĩguo gũtigĩrĩra matinahinyĩrĩrĩka. Itanya rĩao arĩ gũthondeka mũciĩ mũnene nĩguo gũtungatĩra namba nene ya arĩa marĩ na mawathe. Keneta mũno nĩ Ubuntu tondũ nĩ matũteithĩtie mũno, nĩ tondũ nĩ matuonaga gwa gũtwara ciana ici gatiga kuona ta ciĩ iki, na niĩ oho makahe wĩra na nĩ mandeithĩtie mũno tondũ nĩ hotaga kwĩrĩhĩra nyũmba na kũrĩa na kũnyua. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari arĩa mahithaga ciana rĩrĩa marĩkia kũmenya irĩ na mawathe, rĩu makĩũrio kũmaruta nĩguo maheo motungata marĩa magĩrĩire na oho kwamũkĩra ũteithio ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩbatarania. Andũ matige kuona ta mwana ũcio ũciarĩtwo ena ũtiganu tarĩ mwana wagĩrĩire nĩ gũteanĩrio. Ũngĩkorwo ũkĩmenya he mwana ũhingĩrĩtwo handũ nĩ arutwo, kwĩna andũ aingĩ mũno marateithia ciana na itiagĩrĩire nĩ gũkorwo ihingĩrĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thengio Wambui wa Njũgũna nĩ riboti ĩyo, tũgagĩcokeria ngatho ona arũgamĩrĩri mũciĩ ũcio wa Ubuntu gũkorwo magĩtĩkĩra ciana icio na gũcirora wega na gũgĩtigĩrĩra marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ riboti njega mũno makĩria ĩrĩa yakorwo ĩgĩtũtirihĩra ikereka rĩngĩ, na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩharũka iharo-inĩ citũ thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ, ndũgagĩbacie mĩtambo. Leo nisingepata chakula ya kukula, lakini nimepata leo, nitasaidia kwa siku 3 na mnai kabla nakula chakula. We as Kameme Ridge Estate, we live in this community, we live with people who